ka effort kau ara make ka kugeria guseba yore nema oyaga na no rito munene munene eni na rude haure to bardari primary rim gigo dina wedi ucio agutika goalkeeper ona godia menyaga ka kwikindu gitego handball kana rege no uko kwina team ya football ya tumia no ni ndairu thini wako nenda gutika ke goalkeeper ndugona ni riria nderugamia shot station ri ndona kiharo kia rugama athaki ito na omuga makenenari ngoro yako yaiganire na tondu wajira wathia kwira mufira wa maguru kana football hihi wagire kuingira ringi ta timu ya Thika Queens to na me ona airitu guku bururi-ini ni magikoro na ligi yao ya mufira na hihi warege gukorwo ukiingira mwena wa football ukiuga ukuya gacira ka handball tondu ona no gituike nginya goalkeeper wa timu ta Harambee Starlets timu ya bururi hihi niki gia kuguciriria kuingira mwena wa handball ugikorwo ugitiganiria football na niyo wagithia kwirorera muno. Okay, reke njuge gitumi kia ndege guthaka football githi handball nie wedi wako wari gutuika goalkeeper koguo ndie kumenya ngatuika wa football kana wa handball no ndie menya kana kuri game itako handball no riria ndarikire kuingira cukuru wa Trika Girls na githi ngikora kwina game itako handball na ina goalkeeper automatically ngigwa wedi wako no wahinga kiroto giakwa ndikioka into reality ndiga nago ciri horo wa football tondu wedi wako wari wa gutuka goalkeeper ru hau no ndathire na gituika ni ngira timu yo tondu ni ya cukuru na nyaji guthaka handball ta goalkeeper o uria ngoro yakwa yendaga ru ngoretwo ngithaka kuma hindi yo back in mwaka wa 1994 ndio ne wa secondary form 2 he na ne ugithakite yani miaka mingi ni miaka ku 30 koguo riria waingiria wakora gukiri na handball na ukiri na football kina wendo kuingira mwena wa football muno ukwenda mwena uyu kitondu gwisia ningi handball maita maingi ni ugithakagwo na moko na ringi meriria maku makiri gugithaka kana gukinyita mubira ucio maita maingi na moko ti guthaka na maguru koguo na hihi thabari yo kuma ukiri high school to ni tukionaga ringi andu ingi makirikia mathomo mao magatiganiria mathako mao hihi niki gia kuguciririe nginya warikia secondary ukiwa ndugutiganiria handball uguthi na mbere na guthaka. Okay, kajuge kera tumire ndigatiganagiria ngina ndarikia cukuru no korwo ndarikia cukuru ri hera twathakaga nao na rira twathakaga ri ukuja ni gwakwa na timu ingi cia club na Zero Board eta timu iria yariho ya tumia ya tongoretie na mwena wana keri na nitona gatiriri twarikia cukuru ri agiko kwena timu hari oguo na nirahe andu ngina mawira ri na ina game ire turathaka ri na niturathaka wega ri niki gigutuma uthie maybe ugeke maundu mangi tikaba uthie wenyitania na Zero Board uthake to ne game thiini waku na nyuraigua nyurenda guthi na mbere na guthaka na no marahe andu mawira riu ni ndarikia cukuru arata kwa mambire kuingira nio bado mokire kunifuatilia kunjira oka tuthake game no irathako mwena wa Zero Board na riu hau na hau ngigethi na ngikiaria na office na ma coaches ngibera ndenda ku join Zero Board koguo riria warikirie kana ria warikirie kirathi gia form 4 ndwathi no wambire gutiga guthaka hanini kamwira wingirite National Zero Board kana waikaria kahinda kaigana atia ungika kana ungika join timu ya NCPB itanamba ku taja timu ya NCPB ri ndathire kuya mwana kwa wa mbere ugwicira hau no distance yo kire hau na riu yokira hau ri nyondo aria nge kuigua tiri ona as much as ni ndagera mwana kwa wa mbere ri na ni manjuri athakaga ri ni mukire kunjetha kuria ndari makijira nikiureka nduke ona ngoni wangia mwana ri mwana ndagituma wage guthaka tondu one ni wendi wakwa ni passion ni love ya handball na goalkeeping yatumaga thake riu majirie uka ni tuthie we believe in you nona na riu twakinya kuri arena ni twakiarie na makochi na office na magitekera ndonye tondu nao ni makinyonaga miene yo ngide cukuru-ini riu ni ndaheirwo nafasi na ngiprove I was worth kumathakira na ndaigo uga kaundu kega uga ana thutha wa kugia mwana
no wakorirwo ukiingira timu ya NCPB na nitukiona nginya ringi nyarari guku bururi-ini ringi mundu ni aragikoragwo akiri active muno mathako-ini no ria ukona mundu ringi ni agia mwana kana ni anjiriria family hau na hau kiroto giake gia guthi na mbere na mathako make agakorwo agiteaniria hihi uguko kira mwana wa mwiritu uria uratwirorera uguko ukimwira atia uguko ukimuhe utarani uriku kuona kana hihi onagia mwana no athi na mbere na guthaka ora ingira mwana wa mwiritu hau nja ni ati ona gikorogete mwana ni kirathimo na ni kirathimo gitangigiriria kiroto giaku kihinge koguo wendi ule wothe wendaga gwika kana ni guthaka kana niki ndukanauge ati no wagia mwana riu nduguthaka ati kana ringi nyukuigua thoni tondu riu ringi murathaka na andu matai na ciana umenya aiko no wendi waku na wendi ucio waku nyona gukinyia kuria wendaga gukinya ri niki gigutuma wage guthaka koguo ni ingimera mwana ni kirathimo kwĩ Ngai na ndakana tumewe wage gukinya kuria wendaga gukinya tondu ko ni ndaugire atiriri riu ni ndagia mwana sijui ndikuhota guthaka reke nyambe ndere ndigikinyite haria nginyite tondu ingiagitigire tene no korwo self esteem yakwa yari thi no nyondo ukorwo yari iguru ri na ni nyendire game ino ona itari ndamenya kana ni kuri handball ri iginyite kuria itagikinyire ndi wika oguo na riria ngoruo ngigikira poster ndaiko ngiwa ati tugukorwo nawe ha studio-ini na hakiri o andu magikorwo magibuatira muthako uyu wa handball na agi ni muri mwagicemania nao iharo-ini na hakiri mundu ukinjirire ngoro ngikuria hihi tondu ringi ni makuona ni wathie na mwana kuria kiharo-ini ringi ni he mundu ukinjirire ngurie hihi uhota ku balance family atia na kiharo-ini na ringi family yaku makioya muthako uyu kana makioya muthako uyu wa handball atia ora ingiuga ni ati uthina mwana kiharo gogo njigua wega muno tondu amenya the role model wake nona na the role model wake na bado at the same time de muciarire nyarona gutiri handu de mutiganirie tondu kamwira ati asa ndukinya kiharo ona uria ringi ndukaga kana no menya ndimukugwaga ta my fan number 1 niguo anyona hau ri akamenyaga onogo ni mutura ndatora ri akamenya kuria muturi umaga no amenya and wagoria ringi family yaku ringi makioya muthako uyu wa handball atia kuona ringi taru ugo mundu agithia akogwa mami akoragwo goalkeeper wa NCPB riu makioya muthako uyu no ritu hana atia kejuge ni family ito nyodo okorwo my dad ari mundu wa mathako na mundu wa mathako ri riu ngociria hau ona mam bado ari onake wa mathako no nyatigire hanini baba niwe wekire mathako muno tondu ndarikana ona ngioka kurerwo ri ndakuri baba etagwo Mohamed tutiamenya gitagwo Mohamed niki kumbe ari boxer na thakata Mohamed Ali koguo no tukiona ringi ona wendi waku wa gukienda gukorwo wi mathako-ini ni muno no tukige waguciririo ni aciari aku gucire no mea mtoto nyoka ni nyoka riu ni ndekorire uguo niguo twakorire no rugakora being that ni ngoretwo ngithaka na ni monete kuria mathako maya manginyitie na uria nyendaga tondu no menya ngithaka ri thakaga na passion tondu ni kindu nyendete na ni kiramarehera ngumo ni maigua ati ni waithira wao wainaina ona ni maiguaga mena kana magitira undu ucio na makona ringi ritwa ria family no riragithi na mbere mwena wa mathako tondu riria ndarugama hau ndirawakilisha family yothe mafans ngina kuria nyumite othe goge gimawakilisha na tondu no ikwa ndagithaka wega ri niguo kinya national team ri ndukinya national team tondu he mundu yani ne bidii yaku na favor ya Ngai no kogitumite ukinye hau na ikonyo ukinye hau ri andu magakwenda no menya tondu hau ri ana ura package no ke brand niguo ona hale go goalkeeper ine kiria post-ini ri ukona yani ni marakwenda koguo no njuge family yakwa ni makoragwo makini embrace muno na mafans makwa na ciana ciakwa makoragwo how for the love of their mom and what she's doing na ringi kuona
muno guku bururi-ini muthako uria ukiukaine muno ni mubira wa maguru kana football hihi ringi he mundu uragitwirorera na ndoi muthako wa handball uthakagwo atia kana basically ndoi handball niki teru no nyende ugitutaririe na njira nini muthako uyu wa handball ugithakagwo atia kana ugitwire muthako uyu wa handball ni muthako hana atia. Okay, muthako wa handball ni muthako uthakagwo na moko nya athaki mugwanja o timu o kana o mwena wina athaki mugwanja o mwena wina athaki mugwanja atandatu methiini na goalkeeper hau uguo riu uthakagwo ni almost a football tondu ni wa 40/20 no ugakora riu ni wa moko riu nikio witagwo handball koguo riu ugigutha na maguru hau ni wahitia ndogo no korwo ukigutha na maguru no toria football rigi mundu anginyita na guoko handball eragwo ni hand ehi goro gikiuria hau rigi riria muragithaka ungihutia na maguru ituge iyo no tuge ni ihitia rurita gwatia tondu no akena football wahutia na guoko ni handball ruhoka ugithaka handball ungihutia na maguru tugiwa ni fault iriku. Okay, no yo tu ya leg ball of which uheagwo foul riu wako no ahetie riu tondu muguru mubira no wa moko na no ahutia na maguru koguo gako ni foul makierwo endeleni na mpira koguo wa kogitwira ati uthakagwo ni andu mugwanja o mwena andu mugwanja na hari anja no makorwo andu mugwanja kana anana mathiete muno anana tondu kuma 16 hau uguo na hihi ugikiwa to gukiri aria makiendete guthaka thiini no we passion yaku e goalkeeping hihi thabari yaku ya gukorwo e goalkeeping igutwarite atia kejuga thabari yaku ya gutuika goalkeeping ikoretwo njega muno tondu ndakinyire handu ngimioya tari nyumba yakwa na nikio ngithaka most of the time ingiora ndarigiriria mubira ni njiguaga na ndina ikeno kingi muno na ngera mundu ucio not in my house ti nyumba yakwa ageria kungi tiko ithira ina wa da wikorwo agifunga hau na rira ndirakenerera uguo ri ni ngo ngimuhe challenge muthaki ucio gucoka ringi tondu okaga ena guoya tondu wathi kundu wakora muruthi rugamite no tise gucoka ringi ndungigeria gucoka mwena ucio ndungigeria gucoka na riu kiu nikio gitumite ngenda guthaka makiria ona ndona miaka ni rathie ri ugakorwo ringi wina kiha tondu undu wi thiini wakwa na ni wonete gukorwo ngithaka ngina national team ni ri ndionaga ta ndiodaga kuoya tari kaundu ga kawaida tondu ni aingi mathakaga no riria wekora wi top cream ri ukamenya passion yaku na wendi waku na favor ya Ngai ikorete iguru riaku tondu ngio ni mundu ni ngogohete mbeca ngamwira tiri ndenda unjikire hau ne kwirutira gwakwa aria makona anene othe makona nyagiro no korwe hau na hihi tondu kuma kana uthakire timu cigana kana timu ya NCPB tu na timu ya bururi hi ni uri wathakira timu ingitiga ya national series ndathakira timu ya national okay ngithakira timu ya national series ri no ukorio kwinaga tournaments taringi ka jeshi he hinde wako na tournaments cia jeshi tondu makenjwe ndi muthaki mwega ri he mundu kwira sheki uko tuthakire tondu nje watuthakira watunyitira iyo tournament ni tuoya na nyondo gukorwo nao mena trust yo nani ri magejoya tondu ndathaka with a lot of passion automatically no turi hota tournament iyo no but mwena wa league kana any other major tournaments gorito githakira national series and produce board na gogone thegi mudo nyondo gukorwo they believed in me tondu miaka iyo hakuhi miaka 30 kana ni miaka mingi uthakire timu iria na ni njui ni gukoragwo na athaki angi magoka na angi makehera hihi thabari yaku hau timu-ini ya national series board ihana atia na makiria rita ri ngwiciria we niwe mundu uria ukiroretwo iguru muno timu-ini iyo tondu ni ngiona ringi gukiri na athaki anini na angi o tukiri nao rika rimwe hihi maiguaga atia riria muragithaka hamwe akagejuga riria twathaka hamwe na nyundo uko ndina miaka mingi hau ri ndakaga ngimenyaga ndi their role model na ndakaga ngimenya ama leader ati uria wothe ndireka ndamenya hena mundu radora koguo no mwaka ngorwo
the very positive na ngoro ngimenyera muno ngimenyaga atiriri andu aya wahitie hanini ni ntora ma demoralize tondu one ogeno korwo wi hau ukima inspire to be the best ona gugukira yes nona koguo ru no muhaka ukamenya wina gogo ndina wina muritu wa gutuika role model wao na kumuonia o niguo guthiaga neno ne ogumwira tukoetwo nayo how can we maintain it as much as nitukoragwo twina a lot of challenges ndio ukorwo ta riu nona niguo korwo ndirakura niguo nginye mundu akinya hau nginyete ri it is not a bed of roses ko gati katigi kogega thabari kahuthu na alafu wakora he mundu uthakaga ni passion he mundu uthakaga tondu nyona no handball no amenya akariganirwo tiriri iyo handball urenda kumithaka o uguo ri no igutware kuria uteciragia no kinye nona koru no mwaka ukoro kimonde gina discipline yagi no ukoro iguru tondu ono ngithaka utuike mwega atia utari na discipline gutire kondo ngithia game yaku ri thakaga hau riri ngiri wakora no wahorire toko ndi na discipline njega ri na ndikogo nayo ri ndigire hau igia ithe tiro tene kanona ni jigwe riu ni ndare mona ndigane nayo utigane nayo to ringi ugiko ndwe na nginya discipline iharo-ini ndungithia haraihu tondu ona nginya mubira wa maguru no tukirораgira ugakiona nginya athaki aria makiragwo matire na discipline njega matiko magithia haraihu na hihi ukira guku bururi-ini hihi mwena waku ungiuga muthako wa handball andu guku bururi-ini ukorwo kana andu makorwo moete muthako wa handball na uritu hana atia na makiria mwena wa iritu reke njuge mwena wa iritu ni ukoretwo ugithie wega kuringana na haria ndanjirie na haria nginyite tondu back then timu no citiari nyingi na riu ngirora timu haria cikinyite ri na competition uri ri nyukuona turathie wega muno na ngagwa ni thengiu hari Kenya National Kenya Handball Federation ni undu uria matwarite muthako ucio na njira yagirire tondu niguo tukinye hau korwo ti bidii yao na kurehe mawatho ringi mau maingi maria matumatiriri tukiuga tuingire Handball Federation ri ni turamenya o niguo guthiaga tungiuna mawatho ri gutire handu tuguthii na Kenya Handball Federation na tukauga it's a plus ni turathie wega na ngagwa ni thengiu muno hari federation na hari National Students Sports Board tondu korwo tio ndigire ndungire na ngoro na turakionire season ya kana ligi ya handball ya koruo igithira hihi kwa njira nguhito ndakirwo ni matha ni magitutengeretie hihi kwa njira ngugiko ukiuga season iyo irahanaga atia ira kana irakirikire kuinikirira na hihi timu ya NCPB murarikire mwe namba cigana njuge season iyo kianjia he uria yanjirie ndari na that competition no igoka kurikirira competition ni rari iguru nituronire teams ikiyumiria igathaka uria tutaratarajia no menya he uria mungianjia ligi ya mbere mukona ithabura rithiete tirie ruguo no hakinya handu mukona he season ya kerere uria andu moka ri tira mokete hindi ingi riu mukamenya mwina a lot of challenges mukimenya gatiriri hindi gutari namba cigana ithatu he angi mokete makende ithatu na ithue aya mari namba igiriri ni mamenya he aria marenda namba iyo koguo riu season irathire wega muno with a lot of competition na teams sana cia tumia tondu riu ni ndagithakira ya tumia ni na ngakiuga iyo ingi turanjia ndi gukorwo ihuthu tugukorwo twina kire kuga wira muingi muno wa kugeria gukinya haria turenda gukinya na hihi no kogitwa season eno ege moko igakorwo ikianjia na muoroto wa nyuta timu ya NCPB ni uriku season eno tugikorwo tukianjia reke njuge season eno no agikwanjia kindu May. I'm not that sure of the date the fixed na program ni tugukorwo tukirwo ni rigi team managers aito na kenjuge nje twina wira murito tondu one turari namba ithatu koguo niguo tuge ntenda gutuika namba imwe ri no muhaka ngine twambe turikanie na namba igiri
niguo tukinya hari hana bemo toto tugikuwa twende na bemo twabe turuge no mwaka tumenya na bagire turahura nake atia ithabu riake turarirekia atia twarikania nake ri niguo tumenya ati tutigona na bemo ri turamuthakira game hana atia tuthi hau uguo etagwo drawing board tumenye challenges na kira gatumire toke gukinya hau niki na to gwika mazoezi mahuana atia niguo tuhote kuoya kira turenda na tutana kirekereria ndereti tu ya muthenya umuthi hihi tondu ni ndagikena muno ukiigua ni ugithiaga nginya na ciana ciaku kuria kiharo-ini na ringi ithuĩ tugikura ringi muciari ni iguaga ni wathie kiharo-ini ukiinuka wakorwo ningi ni wahurwo ugakirigwo nginya mahitia maku mauma mariku hihi ungira muciari uria uragitwirorera ringi hihi ungiko ukiikia ritana ririku kuona ringi aciari ingi matiendaga nginya ciana ciao ringi ikorwo ikihusika na mathako ni uria ingira aciari ndukani arigererie mwana waku guthie kiharo-ini tondu no murerete koguo no umwita mwana waku na mwana niguo ringi hakinya handu tangĩkũrema ri niguo ngina waigua nyathi kiharo kwa murigiriria ri kumaanisha he handu hena thina mwena wa gwaku no ti wa mwana tondu ungirora ni ciana ciakwa thaici gutiri mundu agia gwika sports kana talent ire nayo tondu nona ni talent yakwa ni ndinayo iyo ya guthaka handball aciari yakwa ni mahire the best support I deserved ndaririkana ngina baba nioka kiharo kuni watch ngithaka kumaanisha ni aheaga the full support ndikanagia atiriri ni mwandekereirie koguo riu nani ni ihinda riakwa mwana ko othe ore ndona kana sports kana ki ndi hau kumuhe full support ngina kinye haria renda aigua nyenda guthaka handball thaici rege ena miaka ta 12 kana 18 ngumuhe support iria ingihota ta muciari ngimenyaga nenie yani ni another sheki ndirarera atira ningakinya handu gathia kumwirorera ucio niguo wendi wakwa na niguo gatiriri uria ni wakwa ndirete ona hihi ukiri mwana wa muiritu ukiri hau ringi ni arariguo ekwanjia hamwe na mathako tondu ringi maugaga mathako ni manake kana ni mathuri hihi ungikorwo ukimwira atia ingiuga gutire muthako wa rume kana wa atumia ugikaigwo kwena handball na ni airitu ri he kindu twitaga kujituma niki urenda we muiretu urenda handball urenda football urenda ki thie kou approach ani onyeshana nyurenda ndoikare muci ati weterere mundu akwiyire uguo ni ndathia kiharo ngina ngona andu magithaka ngaigwo ni ndenda thiini wakwa ri uguo niguo mundu ekaga ni athie kiharo etha game uria urenda jitume na ndukanaigwo na mundu ndakana kwira ti atumia matithakaga o atumia magino ukorwo me micini aca hau ginyete de mutumia thakite more than 20 years na ndirahua na hihi tutana kirekereria reke nguhe kamweke ukorwo ukigeithania na nginya ukorwo ukigeithia aria mugithakaga no timu ya kuria NCPB tondu ni ngenda tugithiange na mbere na ndereti ino ndaigua wina karugano kega na ningi no uragithie ugitweheaga motivation to kuona agitu tuli anini na amwe ni twakiremereirwo gugikorwo tugithaka na ni tugugetha ihinda ringi tugikorwo tugikara thi tukiaria maingi megie muthako uyu wa handball nigetha nginya tugitume ukimenyekane kuri andu ingi koguo ugukira kamera ino ugikorwo ukigeithia andu maiganona okay kenjuga ngwanjie na ciana ciakwa tondu nicio ni njui acio nio mamenyaga uria ringi ndakinya mucingo gonogete njuge ni thengiu muno for being my fan number 1 njoke thie kwi National Cereals and Produce Board aria makoretwo mahete mwanya kau miaka yothe na Kenya Handball Federation Handball Fraternity asanteni sana for being there for me family ito togeretie ne alisoid mwa wa inaina dogo ni thengiu muno nyodo mamenyanyitagira muno na mahoya na kunyumereria na pia ndikariganirwo ni my photographer Ronald Mutua every moment akogo how to capture my moments and to keep my memories alive through photography na my fans everywhere you are kejuge ni thengiu muno na tuendelee back the coming league still not in my house
banjitaga Sheki Kenya 1. Thengio muno nä gå korwo å gä tå cerera haha na gå korwo å gä tå thomithia maingä megiä må thako å yå wa handball na twagäcokia ngatho cia mwanya twä ta bamĩrĩ ya metameta cia mathako gåkå kwa Mũthingi TV na mwĩroreri witũ wa Mũthingi TV hau nĩho tũgĩkorwo tũgĩkĩra gaturumo ka ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wakĩigua nĩ twagĩkorwo tũgĩthoma maingĩ na makĩria ciana cia airĩtu nĩ mwagĩkorwo mũkĩigua mathako to marume peke yao mathako ona we mwana wa mũirĩtu no ũkorwo ũkĩrika harĩ haro-inĩ na ũgĩkorwo na kana ũkorwo ũkĩonania taranda yaku ningĩ nginya aciari nĩ mwagĩkorwo mũkĩigua nĩ wega gũkĩnyitagĩrĩra ciana cianyu rĩrĩa marenda gũgĩbuata passion yao kana taranda ciao na ngagĩkorwo ngĩgũcokeria ngatho mũno nĩ gũgĩkorwo ũtwaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkĩanjĩrĩirie tabarĩra ĩno nginya rĩu tũragĩkinya mathaa-inĩ maya ma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na nginya rĩothe magĩkorwo makĩaranĩria na ithuĩ mũtambo-inĩ wa Facebook nginya kũrĩa mwena wa YouTube na harĩa tũtanakĩhota gũthoma nginya ndũmĩrĩri ciao ngakĩmũcokeria ngatho cia mwanya mũno kana ngakĩmũcokeria ngatho cia mwanya mũno na tũgakĩigua tũtĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa gwĩtwarana na ithuĩ ngagĩkorwo ngĩkwendithĩria thigũkũ njega ya Easter na rĩrĩa mũragĩkũngũĩra ngakĩmũria mũgĩkũngũĩre wega na arĩa mũkĩrĩ na kana mũkĩrĩ na nyingĩ no mũkorwo mũkĩgayana na arĩa matarĩ na arĩa megũkorwo makĩhũthĩra bara twagĩkorwo tũgĩkĩmũhoya mũkorwo na ũmenyereri kana mũkorwo na ũmenyereri mũnene barabara-inĩ niĩ rĩakwa njĩtagwo Kamau wa Chege. Ngai njega.